Wadwarite igoti-inĩ tondu niĩ ti niĩ ndathiĩte igoti-inĩ rĩtagwo Bwana Charles Nyamberi nĩ ararĩkirie kuona marũa macio kuma kũrĩ tribunal na arakĩandĩka notes na arauga twĩrwo tũcoke kĩ twĩrwo tũcoke ta nyũmba no rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũtwarĩtwo handũ ũkang'eo Mung'ei erwo ehinda botie kũmũng'ea cokai mwarĩrĩrie o mũciĩ mũndũ ũcio ũtwaraga kũrĩa gakunine agwĩkĩra gĩthingo rĩ no ũcoke ũthiĩ ũikare nake atĩ na nĩwe ũgũcea meeting akwĩre rĩu haha rĩu njĩtĩkĩrie thiĩ ngeke rĩu kuona handũ haritũ mũno tension ĩrĩ igũrũ mũno nĩguo ndĩrenda kuga na tigũkorwo harĩ raithi tondũ ndangĩtuĩka nĩwe ũgũcea meeting na no watwarĩte igoti-inĩ na ucoke andu aria mari witnesses no me co executive members ati na wacio ru ne guikara thi me maiguithanie kiuga kiama ndirenda kuga ati itinge kiariririo no already the tension is very high uguo ni undu ingihoya kumoro ru it will not be easy no ni twetereire ningi ru notice iria arekerire ni aracereirwo tondu ithuĩ tucemanagia kwina notice ya thiku 7 na wendagĩrĩire kũheana notice yagĩrĩire kuma kũrĩ secretary general akoya mweke ũcio wa secretary general akandĩka nĩ handũ haritũ nĩ tuge nĩ handũ haritũ ĩyo ĩngĩaga kũruta wĩra rĩ ya gũkorwo mũgĩcoka igoti-inĩ kana niĩ tondũ ndinathiĩ igoti-inĩ nĩthiĩ igoti-inĩ ngweterera public yo nyene ĩkorwo nĩyo decider juge kamati ĩrĩa ĩngĩthondekwo ya gũthũrima mohoro ũcio within NEC nĩ tũrĩ branch ya conflict resolution which is outside NEC mangĩona ũcio no marĩrĩrie niĩ ndina thĩna no matwĩte rĩu niĩ na mũndũ ũrĩa andwarĩte igoti-inĩ ndio ũtinda ngĩmwanĩrĩra mũno tarĩkĩte wega juge niĩ ndetwo hau nĩ ngathiĩ na thikĩrĩrie no rĩu rĩ ikinyire thaa 8 ndio ikirie guthwa no ru bona buthia ri ni thiku turatara ithurano kia kamiti ya no gwikorwo igitabanio kiumia kiria twerekeire ri mugia ukorwo muiguanĩire ri hena chances cia arugamiriri kana atabania ithurano cia NOK ukorwo makiheria federation yanyu irode go take part thini wa ithurano no irode go take part they go tunda igithumbura the to tira kudete adu Atlansom ithuĩ twĩrwo volleyball kaeni kando ũrĩa ũracagũrwo no agĩcagũrwo no gũtuĩka atĩ nĩ ithuĩ tũkũhold andũ acio Atlansom nĩ mahĩtia manene mũno no menye ũndũ ũmwe Buthia nĩ ũrarũgama ũguo Buthia nĩ ũrendaga mũtĩ ũrĩa rĩ ndararũgama no nĩ ũndũ wa ngoro na ũiru mũingĩ mũno rĩ akuga nĩ ũrenda gũkua mũtĩ na ndaracagũrwo agiririe Buthia muti ucio tondu Buthia na mugiko na ndikwaria muno hau noguo niguo kuri tondu wiyuri atiriri niki giki arenda ndararugama no ni ara insist akuwe ki atage kuru haina corruption ithiaga na mbere muno ya kubagain kuria na federation iki corona ararugamaga ona ni haha ikorwo ndi unfair tondu niwe president no ningiwe mwene niwe waheire vote ino mwaka muthiru akijira rwe tondu ndurathie Paris ndurathie kuria kungi kule no ri no gakua na agisaini ko niko ndokuna nginya mariboti masaini ari nginya na ngire kwaria uguo hindi yo gitondu cira wari igoti mweri 14 mweri wena 2024 Buthia ni gwatuikanire ni gakua mukura ya unanimously rĩu andũ acio mathiĩ kũrĩa mathiĩ Paris agĩthiĩ Portugal kĩrĩa Congress agĩthiĩ kĩrĩa East Africa agĩtuĩka Secretary General wa Zone 5 rĩu acoka mũciĩ nĩ rũgĩra haya kurathire atia ndahire muti Buthia atia kai gwathiĩte atia ricoko na hana ruta mũndũ utari mũndũ wa gũkinyanĩria mĩario tondu twagĩkĩrĩte no tukaria